Marĩa tũkũharĩrĩirie ndurumeni hwaĩ-inĩ ũyũ. Andũ atatũ gũkua thutha wa nyũmba kũmomoka Kasarani, akimakĩrutĩrwo mũkana mũhiũ. As president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests. President Ruto kũnyũrũria itanya o rĩothe rĩa gũcenjia gatiba nĩguo kwĩguna. Ambunge kwĩharĩria gũgatitimũrana rũciũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa ambunge a Iala. Ministry ya kĩgĩna kuga ndĩrĩ na mbeca cia kũrũgamĩrĩra NGCDF. Nĩ ngatho nyingĩ nĩ gũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Njagwo Michael Njenga o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege, na hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũndũ wĩgiĩ kĩgĩna kĩretwo Hustler Fund kĩrĩa kwa kahinda gaka kĩhetwo rĩtwa rĩngĩ, no nĩ tũgũkorwo tũkĩrora rĩtwa rĩu. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania we wĩ ta mũikari wa Kenya, we wĩ ta mũkenya ũgũkorwo ũgĩkinya kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ĩrĩkũ, na ũririkane no kĩrĩkoragwo gĩkĩrengwo gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩha. Nĩ tũkũrania maya mothe, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheo kĩgĩna gĩkĩ, na mĩtaratara ya kũheo kĩgĩna gĩkĩ ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo twĩna mũthuri ti ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũkũria, nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Ririkana ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, namba itũ ya SMS nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya, na ũkorwo ũkĩaranĩria nani kũrĩa thĩinĩ wa mĩtandao Mike Njenga kũrĩa thĩinĩ wa Facebook, o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra ya Ndurumeni. Tũkĩanjia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mĩhang'o ya ũhonokia nĩ ĩrathiĩ na mbere mwena wa Kasarani gũcarania na andũ ana arĩa marerĩkana gũthikanio matigari-inĩ ma nyũmba ĩrĩa ĩramomokire mĩaraho ya Jumaine. Andũ atatũ nĩ makuĩte, makĩria ya andũ ana makahonokio, amwe magĩtwarwo thibitarĩ. Rũhonge rwa gũthũrima waki wa waki gũkũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũkoretwo ĩkiuga atĩ waki wa nyũmba ĩno nĩ ũrarũgamĩtio maita 10, ĩndĩ mwene kandarathi agarang'athĩria mũkana ũcio. Maabitha a borithi nĩ marahĩtana na mwene nyũmba na mwene kandarathi. Nĩ mĩgambo ya mahiga ikĩhagarania na cuma mĩhang'o-inĩ ya gwethana na andũ ana arĩa marekwĩrwo nĩ mathikanĩtio nĩ matigari ma nyũmba ĩno ĩrĩa ĩramomokire waki ũtarĩkĩte ĩrĩ ngoroba ya 7. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa kwa ihinda icerithĩirio nĩ mbura nene ĩratwarithio nĩ maabitha a mbirarũ rũhonge rwa Red Cross, maabitha a gũthaitĩra mĩtino kuma kaunti-inĩ ya Nairobi na ikundi ingĩ makĩria ya mathaa 12 kuma rĩrĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire. Rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa mĩako NCA rũrakĩtwo nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũrakaga nyũmba ĩno thutha wa gũteanĩria mĩkana makĩria ya 10 ya gũtiganĩria waki ũyũ. Maabitha a NCA nĩ maracerire nyũmba ĩno mathaa manini tu ĩtanamomoka, ĩndĩ amĩaki marehitha na ĩracoka kũmomoka mathaa-inĩ ma mĩaraho. Mwaka ũyũ ũrũgamĩtio maita 10 nginya mũthenya wa ira rũcinĩ no ĩrarũgamĩtio na mabundi makerwo maume gũkũ. No andũ aitũ mathiĩ maracoka marathiĩ na mbere, amwe acio nĩ acio makuĩte rĩu. Very unfortunate. Once you are instructed not to do by a government agency, alafu unaendelea kufanya, basi we want to know who you are. Wewe una nguvu gani ambayo inashinda serikali. Gatagatĩ ka andũ atatũ arĩa makuĩte nĩ mwendia wa irio ũrĩa ũrendagĩria mabundi na arakorirwo atonya nyũmba ĩno kwendia. Mwendia ũcio nĩ araranĩirie na ahonokania na njĩra ya thimũ ndagĩka nini tu thutha wa nyũmba kũmomoka, ĩndĩ mwĩrĩ wake wonekanire ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa 6. Na wale wa hapa kuna msichana ambaye alikuwa anauza chakula na ni wa hapa Kasarani. Wengine ambao wanafanya kazi hapa wametoka maeneo mengine ya Nairobi na waliamka asubuhi wakija kutafuta riziki yao. They just woke up trying to earn a living, and they lost their lives. Bodi ya kwandĩkithia mainjinia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrigithĩtio nĩ wongerereku wa nyũmba kũmomoka akima kĩoroto nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩra mawatho na kũhe wĩra andũ matakinyanĩirie ikĩro. Gavana Sakaja nĩ anĩrĩire kũbuta wĩra maabitha a kaunti ya Nairobi rũhonge-inĩ rwa waki nĩ ũndũ wa kũgonderera wĩra-inĩ. Kũrĩ andũ hau gatagatĩ-inĩ cartel ĩrĩa ĩrathiĩ koya wĩra he developer akamacharge mbeca nyinyi nake agacoka agatwarĩra a professional engineer amahe stamp, tondu stamp ĩyo rĩ nĩyo matũmagĩra gũtwara gwa county. Maabitha a DCI nĩ marethana na mwene kandarathi rĩrĩ mwene nyũmba ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Joe Kibe arerĩkana arĩ nja wa bũrũri. Kũrĩ na macira merĩ marathiĩ na mbere igoti-inĩ megemainie na waki wa nyũmba ĩno. Ona thengia wa watho wa kũrũgamia waki wa nyũmba ĩno kũrutwo maita 10 amĩaki matigana gũtĩa watho ũcio kana kũguoyohio nĩ ũndũ o wothe. Macũngĩrĩrio arĩ ikuũ cia andũ arĩa marakaga nyũmba ĩno na angĩ matarahutanĩtie na waki wa nyũmba ĩno. Ciũria nyingĩ rĩu irĩ kũrĩ thirikari ciĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo gũtigĩrĩra waki mũrũngarũ gũtarĩ gũteng'era rĩrĩa gũtukire. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Seasons Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngatho nyingĩ mũno Mwangi wa Maina, no tũgũthiĩ tũgĩkũrehagĩra maumĩrĩra ma riboti ĩyo. President William Ruto nĩ ateanĩirie ũhoro wa rĩendekithia o rĩothe rĩa gũcenjia gatiba nĩguo gũkinyanĩria matanya ma andũ kĩũmbe ithenya-inĩ rĩa maũndũ marĩa maraguna bũrũri. Gĩikaro-inĩ na ambunge a Kenya Kwanza thingira-inĩ wa iregi, President augĩte atĩ mendekithia ta maya ma mwĩyendo nĩmo matũmire maregane na mũbango wa gũcenjia gatiba rungu rwa BBI, na ũguo gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra kana akorwo angĩtĩkĩria andũ ta kana ũndũ ta ũyũ wĩkĩke rungu rwa wathani wake. I will not ask anybody not to say whatever they want to say, but on matters changing the constitution, I want to tell you that the discussion on changing the constitution for parochial, selfish, personal matters is no space to go. I want to be very clear that as president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests. The same way we opposed BBI because it was meant to achieve selfish, parochial, personal interests. We will oppose any move to change the constitution. I will be at the front to say no to any change of the constitution, to change term limit, to change things that benefit individuals. Here, that is, that is unnecessary, that is uncalled for, and it is an exercise in futility because it will not happen under my watch. Tũgĩthiĩ na mbere, mbunge ya bũrũri nĩ ĩrũgamĩtie kwa ihinda mĩhang'o ya gũthũrima arĩa mendekithĩtio iturwa-inĩ cia andĩki akaru ministry-inĩ itiganĩte kũrũmĩrĩra watho wa igoti. Speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ orĩtie mawakiri a mbunge mathiĩ igoti-inĩ gũtetia itua rĩrĩ rĩa igoti. Ngwatanĩro ya mawakiri LSK nĩyo ĩhandĩte cira wa gũtetia wamũrani ũyũ wa andũ 51. Mĩhang'o ya gũthũrima arĩa mendekithĩtio gũtuĩka andĩki akaru ministry-inĩ itiganĩte ĩtithĩtio ona ĩtakinyĩte nuthu kũrũmĩrĩra watho wa igoti. Na rĩu mbunge nĩ yathĩkĩire watho wa igoti na Speaker Moses Wetangula akanĩrĩra kũrũgamio kwa mĩhang'o ĩyo na akoria mawakiri a mbunge mathiĩ igoti-inĩ gũtetia watho ũyũ wa igoti. Wetangula oho orĩtie kamĩtĩ iria irathũrimĩte arĩa mendekithĩtio itikambe gũtwara riboti ciao bunge-inĩ nginyagia meterere mwerekera ũrĩa igoti rĩkũheana. Ngwatanĩro ya mawakiri nĩyo ĩtwarĩte cira igoti-inĩ ĩgĩtetia andũ 51 arĩa mamũrĩtwo kumana na kĩrĩa yugĩte nĩ kwaga ũigananu wa ũrũgamĩrĩri wa ndũrĩrĩ ũndũ ũmwe na ũigananu wa athuri na atumia. Kũringana na LSK gatagatĩ ka andũ 51 arĩa mendekithĩtio 13 ao nĩ a rũrĩrĩ rwa Kalenjin na angĩ 13 maumĩte gatagatĩ wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Gĩcunjĩ kĩa atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ kiugĩte kwĩna ũhoteku kĩagarare watho wa kĩama kĩa UDA nĩguo matigĩrĩre kwĩna mũndũ wa gema ithabu-inĩ rĩa arĩa me ihenya-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra Kenya bunge-inĩ ya ngwatanĩro ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Kĩama kĩa UDA kĩyũkĩtie mĩeke 5 ĩrĩa ĩthukĩirwo mwena wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri ĩndĩ gũtirĩ ona ũmwe wa gĩtarũ kĩa gema, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atongoria mauge no mahũndũ kire mwena wa Azimio o kuria kwina Kanini Kega na Jeremia Kioni. Waweru wa Nyambura niwe wina riboti makiria. Tugitara mathaa niguo ambunge na maseneta marike ithurano-inĩ cia amemba erũ a mbunge ya ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro arĩa me ihenya-inĩ rĩa kũihũria mĩeke 9 ĩrĩa o bũrũri ũthukagĩrwo maratabania kambĩini cia ndagĩka ya mũthia kũihũria gĩkabũ harĩa gĩtingiarĩte. Kampeni iko aje? Tunaendelea tu. It's going well. We're campaigning, but let's finish first, then we will talk. Thingira-inĩ wa iregi ambunge na maseneta ngwatanĩro ya Kenya Kwanza matabanĩtie wamũrani wa andũ 15 arĩa marendaga mĩeke 5 ya mwena wa arĩa aingĩ na mũthia-inĩ arĩa makindĩrĩtwo nĩ Hassan Omar, David Sankok, Fred Muteti, Zipporah Kering na Falhada Iman. Arĩa magwĩte maratanywo kwandĩkĩra spika wa mbunge ya bũrũri marũa ma kwĩyeheria kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na ciĩranĩro cia atĩ nĩ megwetherwo mĩeke ĩngĩ thirikari-inĩ. Every start, every beginning you learn. I'm in that learning curve. Because of my idea of the legislation, I will put and bring out what Yala is all about. Nĩ ithabu rĩtakenetie atongoria mwa gĩtarũ gĩa gatagatĩ arĩa maugĩte atĩ mararĩ na andũ erĩ Iringo Kubai na Joyfrey Karobia, na tondũ gũtirĩ ũhĩtũkĩte ngero ĩno maya kũhũthĩra njĩra o ciothe gũtigĩrĩra gema ĩna mũndũ Yala. Lazima tupate at least kutoka kwa Kenya Kwanza na hata kutoka kwa Azimio tupate mtu ya Mountain. Hiyo ni muhimu sana. Andũ a kĩndũ gĩtagwo kĩrĩma nio machangire 48% ya kura ya kura cia thirikari ya Kenya Kwanza. Ni maraiga nao ati gũtikorwo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa East Africa. Na ndĩna ma kĩrĩ ekũrũ na akũrũ nthaka na arĩ bau bonthe bacinenkanĩrĩte kenda tũthura tũteremwo kũbathũra na tũthura the best who will serve the interest of Kenyans. Mwena wa Azimio wĩna mĩeke ĩna na ĩrĩnetwo ODM, Wiper na Jubilee cikagayana ũmwe ũmwe. Mĩeke ya ODM ĩrahũranĩrwo nĩ andũ 6, Wiper 3, nayo ya kĩama kĩa Jubilee ĩraitĩrwo mata nĩ Jeremiah Kioni, Kanini Kega na Fatuma Gedi. Tuge ithurano kĩa rũciũ na kũhena mahinda na no na mabunge no marakeria na wa kerĩ gĩthurano kĩa rũciũ na gĩtirĩkĩte gĩtarĩ kĩrarĩka gĩkarĩka kĩarĩka mũthenya wa rũciũ. Ithurano cikambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ mbunge-inĩ ya Senate na kwa mbunge-inĩ ya bũrũri citabanio kuma thaa 4 cia kĩroko na cigakorwo cirĩ cia njĩra ya hitho. Thutha wa ihenya rĩa kũmatha kura kũiguithania mathabu ma ũteti na kũgeria kũnyitithania mĩago ĩtiganĩte ya ũteti, rĩu gĩbarũa kĩa mũico kĩa gũthura andũ 9 arĩa mekũrũgamĩrĩra Kenya mbunge-inĩ ya Yala gĩtigĩirwo ambunge na maseneta. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya bũrũri kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno wa wĩra wa Nyambura. Tũgĩthiĩ na mbere, ministry ya kĩgĩna yugĩte ndĩrĩ ĩrarekereria ona ciringi ĩmwe harĩ ciringi birioni 84 mbeca cia kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge NGCDF cia mwaka ũyũ, ĩkiuga thirikari ndĩrĩ na mbeca na ndĩrĩ ĩrataũkĩrwo nĩ watho wa igoti ũrĩa wĩrĩga gũteanĩria kĩgĩna kĩu. Mũrũgamo ũyũ wa ministry ya kĩgĩna nĩ ũrarakĩte ambunge gĩikaro-inĩ arĩa maugĩte no nginyagia kĩgĩna kĩu kĩrekererio, makĩorota rũhonge rwa wathani na rwa magoti, makiuga ĩbangĩte kwagagia rũhonge rwa bunge na ambunge. Harũni Njoroge wa Maina nĩwe ũratarĩria. Muthenya wa gatatũ gĩikaro-inĩ kĩa mbunge kĩa hwaĩ-inĩ, mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani Ichung'wa atemanĩtie riboti ya ministry ya kĩgĩna ĩgiĩ mũrũgamo wa ministry ĩyo ngucanio-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩgiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge kĩa NGCDF. Ministry ya kĩgĩna ĩkiuga ndĩrĩ ĩrarekereria ona teni ya kĩgĩna kĩu gĩa ciringi birioni 44 kũrĩ icigo cia ũmbunge, ĩkiuga thirikari ndĩkoretwo na mbeca, ĩkauga nĩ gũkoretwo na ituĩka rĩa wathani na atĩ mũnene wa watho ndarĩ aramĩtaũrĩra watho wa igoti ũrĩa wĩrĩga gũteanĩria watho wa mwaka wa 2013 ũrĩa ũmbĩte kĩgĩna gĩa CDF. We encourage the National Treasury, I think the AG's office is just across the road from the National Treasury, to quickly walk to the AG's chambers, get that opinion, and be able to advise the committee. There is no evidence whatsoever that the National Treasury CS, or anybody else for that matter, has been served with a court order stopping them from disbursing the NGCDF funds. Nĩ mũrũgamo ũrarakĩte ambunge makiuga makĩria arutwo arĩa marĩhagĩrwo bithi nĩ kĩgĩna kĩu kũhetũkĩra basarĩ nĩ maingatĩtwo cukuru. We have form fours right now who are not in class and they have exams that they are starting very soon. We have class 8 students and we have many people who are waiting for that money. Saa hii tukikaa hapa, Bwana Spika, ma messages yenye tunaipokea kutoka wanafunzi, tunaenda lini? Mnatupea lini? These people run to court because whether Kenyan children go to school or not, they don't care. We are not going to conduct any business. We will stop everything until and unless they release this money. Abunge maugĩte watho ũrĩa wateanĩirio nĩ igoti nĩ watho wa kĩgĩna gĩa CDF wa mwaka wa 2013, no kĩgĩna kĩa rĩu kĩa NGCDF gĩkoragwo kĩrũgamĩrĩirwo nĩ watho wa mwaka wa 2015, makiuga igoti na rũhonge rwa wathani irenda gũconorithia bunge na ambunge kũrĩ mũingĩ. Parliament now must down their tools completely, if need be, until this matter of CDF is sorted, because the conspiracy is being perpetuated by two arms of government called the executive and judiciary against one arm of government, and they know. Treasury has no reason at all, zero at all, majority leader, to delay up to today. There is no reason. Rĩu mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro arerekithia kĩgĩna kĩu kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge gĩtige kũneagwo ministry ya kĩgĩna nĩguo ĩtige kũnyamaria ambunge, ĩndĩ kĩneanwo kũrĩ commission ya ũtungata wa mbunge. If it will mean to have this NGCDF administered through the Parliamentary Service Commission, then so be it. Because, Mr. Speaker, this parliament cannot keep being at the mercy of a treasury or an AG. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ngatho nyingĩ mũno, Harun. Tũthiĩ rĩu thĩinĩ wa mwena wa magoti kũrĩa ekwĩrwo ana arĩa maragiritanio na gĩko gĩa kũraga Keegan Gĩthua mwena wa Ridgeways Kiambu megũthiĩ na mbere gũikara thero o kwa ihinda rĩa thikũ ingĩ 14 ciũkĩte. Igoti rĩa Makandara nĩrĩo rĩtĩkĩrĩtie aya ana mathiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya Rwaraka nĩguo kũhe borithi ihinda makĩria makorwo magĩthiĩ na mbere na ũthuthuria. Harĩ ekwĩrwo aya, ũmwe aranyitĩirwo barabara barabara-inĩ ya River Road gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, gũkũ acio angĩ makĩnyitĩrwo mwena wa Gĩthũrai marĩ na thimũ ya Keegan. Keegan Gĩthua wa ũkũrũ wa mĩaka 24 ahovanĩirio nĩ ekinaĩ aya marĩ na nduthi kũrĩ tarĩki 30 mweri wa 10 hamwe na kũmũtunya thimũ yake na laptop makĩmũthecanga na kahiũ. Ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Ndurumeni. Nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS cianyu mũkĩũria ũrĩa mbeca ici cia Hustler Fund cigũkorwo cigĩthiĩ na mbere na kũrekererio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ona ũhoro ũcio makĩria kahinda gokĩte. Mũgeni witũ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ, na nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ studios citũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake kahinda gatarĩ kũnene. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ coho. Na tũgĩcokereria ndagĩtarĩ a mahiũ Kajiado kũria mũingĩ ũtige kũrĩa nyama cia mahiũ makuĩte nĩ ng'aragu. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 495,000. Joska, thogora nĩ 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safaris or something, I can't stand like a day or two. So no girlfriends for you, but bikes for you. Bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Can you sing? Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Do you have that $1 million voice? Inawezekana, inawezekana mama, mimi nawe. You are here and you're touching every life. This is your chance to make it on the international stage. I put them all in a line, came from the dirt, na bado na shine. I take one step at a time. And walk away with 12 million shillings. Register now on www.thevoice.africa. Fill in the registration form. Submit a 1-minute video clip of yourself singing. Registration closes on November 20th, 2022. The Voice Africa. Music, your passion. Africa, your stage. Connected by Airtel, the most affordable network. Doug Molan's Malindi Road Trip mweri 25 November. Thigũkũ tũramia biatane. Amũkĩra Project Jero Tabu Gardens Phase 2 Malindi, ndagĩka 25 kuma Malindi Town, mita 800 o hau Malindi Lamu Highway. Kenera ũthaka wa Malindi, majirani wa kungoja 50 by 100. Bei nĩtũcangĩte kuma 100,000 nginya 75,000. Cash offer. Deposit 20,000. Title deed ni hapo hapo. Thimũ 0740 888 222. Dagmar Lands. We promise we deliver. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Do more. Sasa mnaweza mkakava mali na biz zenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza cover construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi. Na in case mimi nipate ajali. Rahisi. No maachia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? No maachia Direct Line. Do Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS BIMA to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Ndeto njega kuri we wiriragiria kwigwatira handu ungita haku mwena wa Malindi kana Muthara. Amu kiroto giaku ni gigukinyanirio ni Zani Properties Limited. Amu mwena wa Malindi Saragate Bypass Baolara hakuhi na Wero Technical College. Twina 50 by 100 na bei ya 70,000, deposit 8820,000. Na kwa Muthara hakuhi na Thika Town kilomita 7 kuma Thika Super Highway opposite Mangu High 40 by 80. Marehi no 650,000, deposit ari 50,000. Na uririkane guothe kwina mai thitima na motungata mothe mabata wa muingi oro undu umwe na ready title deeds. Kwa uhoro makiria tucerere Ruiru Eastern Bypass Capital 1 Plaza first floor, kana utuhurire thimu kuhetukira 0711 082526 kana 0716929292. Sani Properties Limited, kwigithana tiri tigute. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tũkoretwo na Maridadi kuma 2020 nĩ twamaiguaga makianĩrĩra ũrĩa mekaga. Mbeca iria twarĩ nacio nĩ twarehire kuo. Mũbango wa Maridadi Motors nĩ ũtũteithĩtie na maũndũ maingĩ, mbeca citũ ikongerereka, tũkahota kũgĩa na mbeca o mũico wa mweri, ũkonaga nĩ tũragĩa na dividend. Nĩ tũbangĩte gũthiĩ na mbere na Maridadi, ona nĩkĩo tũkĩte gũkũ nĩgetha tuongerere mbeca ingĩ. Ĩtĩkĩra gũka mwarie na Maridadi. Oh yes, chanura chama yanyu tigai gukomia mbeca ona inyue no muonjorithie biacara-inĩ ya ũgũri na wendia wa ngari kũgerera Maridadi Motors. Maridadi Motors, trust the process. CCD Maridadi. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, five-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina? Ama will it finally go home to England? We already have the games on Shabiki.com. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. O rĩngĩ tũgathiĩ na mbere na kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Tũgĩthiĩ na mbere uma mũthenya wa gatatũ wa kũngania mawoni excuse me, makoniĩ kĩgĩna kĩa Hustler Fund kĩrĩa thirikari yugĩte ĩkarugũria tarĩki 1 mweri wa Dithemba. Mĩcemanio ĩno ĩrarehe hamwe onjoria anini nĩ ya ministry cia iganda na kĩgĩna igatabanĩrio mĩena ya ngũrani ya bũrũri. Mũigana ũrĩa mũnini wa ngombo ya kĩgĩna kĩu nĩ ciringi 500 na mbeca iria nyingĩ nĩ ciringi 50,000 ikĩrĩhwo na maciaro ma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana. 50,000. That's very fair to the common mwananchi, and that's what we are saying. This fund will be leveraging on technology. We are trying to avoid the interface between the service provider and the borrower. So almost similar to what one of the service providers is producing called Fuliza. Technology. All the conditions will be set, will be designed within the technology perspective. Meaning, at your disposal where you are, you can access this fund and get it on your phone. So one what we are calling a paradigm shift is that there will be no collateral. There will be no CRB. Natural persons, that is artificial persons, MSMEs, SACCOs, chamas, groups, table banking, or any other association shall qualify if such person. Kuna masuala mengi yamejitokeza, yameibuka, ni kwamba definition haswa nani ni hasla. Kwa sababu ukiangalia kile kiwango cha mtu ambaye anaitwa hasla kimewekwa juu sana, kwa hiyo base kubwa ya hasla ni kiwango cha chini zaidi. Kwa hiyo kama sisi kutoka Mombasa na katika Women Enterprise Economic Hub tumeamua kwamba tutataka kujua ile base ya hasla haswa ni base gani, kwa sababu hasla si mtu mwenye milioni 30 wala sio mtu mwenye milioni 3. Hasla ni mtu mwenye pengine labda kwa mwaka anaweza kutengeza 100,000 ama 50,000. Kwa hiyo katika masuala makubwa yaliyotokeza kwamba tujue haswa kitengo hiki kimewekewa hasla ni mtu wa aina gani. Tukishapata kujua hayo, tutakwenda mbele na kujua kwamba ni mikakati gani itatumiwa kuhakikisha kwamba wale mahasla wamepata access, watapata access kwenda kama kibinafsi ama watapata access watakwenda kama vikundi. Na ũhoro ũcio wĩgiĩ Hustler Fund nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ndagĩtarĩ Stephen Gachie. Thiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtũtũmĩra SMS ciaku o inyuĩ inyuothe mũroria Hustler Fund ĩno tũkũmĩkinyĩra atĩa na andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩheo ngombo cia mbeca cigana. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria macio na mangĩ maingĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, mandagĩtarĩ a mahiũ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marutĩte mũkana kũrĩ aikari makĩmoria metheme mũtugo wa kũrĩa nyama ya mahiũ marĩa makuĩte kumana na ng'aragu amu nyama icio ciahota kũmarwaria. Mũkana ũyũ ũkĩte rĩrĩ mũigana wa arĩa mararĩa nyama ya mahiũ marĩa makuĩte ũronekana kuongerereka kaunti-inĩ ĩyo, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ morũrũ ma ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra bũrũri. Kate Muthoni nĩwe wĩna riboti ĩno. Mbica ya matigari ma mahiũ makuĩte ĩkoretwo ĩkĩyumĩria kwa wĩingĩ barabara-inĩ ona mĩciĩ-inĩ ya aikari aingĩ a kaunti ya Kajiado, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra kaunti ĩyo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu. Ng'aragu ĩrĩa ĩtũmĩte mĩmera yũme na njũĩ ihũe kaunti-inĩ ĩyo ĩrerĩkana gũtiga bamĩrĩ makĩria ma 110,000 igĩbatara ũteithio wa naihenya wa irio, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma aikari amwe mambĩrĩrie kũrĩa nyama cia mahiũ marĩa moragĩtwo nĩ ng'aragu. Tegemea sisi yetu ni ng'ombe na mbuzi, hakuna chakula ingine. Ile anaanguka anachinja, anatoa hiyo nyama, anashamusha, anakula. Saa zingine najua kwa kuna chakula kikosekana chakula ile ng'ombe kwa afadhali kidogo tunaweza chinja hiyo. Na kwa hiyo kitu imekufa, hujui kama imekufa juu ya njaa ama juu ya ugonjwa. Na mtu ataweza kula hiyo kitu na aanze kuumwa na tumbo. Sasa itaweza tudhuru sisi kama wanadamu. Kuona mũtugo ũyũ nĩ wambĩrĩirie kũhĩmbĩrio nĩ aikari aingĩ, rĩu kĩama kĩa mandagĩtarĩ a mahiũ kaunti-inĩ ĩyo nĩ kĩrutĩte mũkana kũrĩ aikari gĩkĩmoria metheme na nyama cia mahiũ marĩa makuĩte, amu no icũngĩrĩrie mĩtuthũko ya mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa yumanaga na mahiũ o hamwe na mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema. There is a lot of bacterial multiplication in the cadaver tissues. When the animal dies, putrefaction starts, the rotting process. And that gets to the supposed meat, or rather the muscles. And if you consume that, some of these bacteria produce toxins that even if you cook that meat, you're not going to deal with them. And therefore becomes poisonous, and that's why you find sometimes people are having foodborne infections, a whole village is diarrheaing, or a whole village is hospitalized. Itemi-inĩ rĩa kũgitĩra aikari na gwĩthema na hathara makĩria, arigitani aya a mahiũ rĩu nĩ marahoya thirikari ya kaunti ĩyo ĩtabanie kambĩini cia gũtambĩria aikari gĩthomo kĩgiĩ ũgwati wa kũrĩa nyama cia mahiũ marĩa makuĩte, amu nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kuma Kajiado reke tu tuthie ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa rĩrĩ mbura ĩringĩte thĩ mũingĩ nĩ ũrorio gũcoka mĩgũnda-inĩ na gũthiĩ na mbere na kũhanda. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kaiga augĩte akoretwo na mĩtaratara ya kũhe arĩmi mbegũ nĩguo kũmaharĩria mĩhang'o-inĩ ya mahanda. Martin Munene nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kwa ihinda, mbura nĩ yanjĩtie kura matũũra-inĩ mamwe ma Nyĩrĩ, na gavana Mutahi Kahiga orĩtie arĩmi gũcoka mĩgũnda, akiuga nĩ kũrĩ arĩa magunĩkĩte na mbegũ cia kũhanda. Gĩgĩthiĩ na mbere kura ũũ twĩna ũma atĩ ng'aragu nĩ ĩgũthiĩ nyihanyihĩte, tondũ irio nĩ igũgĩkũra. Tũkĩre arĩa nao tũhotete kũhe mbegũ cia kũhanda, nĩ njũĩ nĩ tũheanĩte makĩria ma tani tani 9 cia mboco cia kũhanda, nĩ tũheanĩte makĩria ma magunia 400 ma mbegũ iria cia waru. Oho akiuga kuona karorigi getagĩrĩria mũkwa mena mũbango wa kwenja ndemu nini na kũhe andũ matangi nĩguo marĩme ona kwaga mbura. Andũ nĩ makwambĩrĩria kũgũrĩrwo matangi nĩgetha mbura ĩno ta ĩno ĩraura tuka retain maĩ mau handũ ha mothe maikũrũke mathiĩ iria-inĩ, tugatigwo na maĩ mau. Kũrĩa kwĩna tũndemu tũnini maĩ mau nĩ magũteithĩrĩria no marĩ marĩme. No athiĩte na mbere kuga atĩ thirikari nene nĩ ĩranĩire gwakwo kwa ndemu cia Narumoro na Karemeno nĩguo kũnina thĩna wa ng'aragu kĩeni kaimana. Atĩ ndemu iria igĩrĩ citũ itũraga iganagwo Karemeno na ĩno ĩngĩ ĩtagwo Narumoro nĩ ikũrugũrio harĩa tũrĩonera mbeca. Koguo tũkĩre andũ aitũ tũndemu tũrĩa tũnini tũngĩhota kwenja ithuĩ ta kaunti nĩ tũkũgeria nĩgetha tũhote gũgĩkinya makinya mau na tũhote gũkĩhonokia maĩ. Gũkĩrĩ ũguo, kamĩtĩ ĩrĩa yathugundirwo kũmatha ũteithio wa irio nĩ ĩhotete kũhe andũ makĩria ma 20,000 ũteithio wa irio no itiraigana. Tũhotete kũhe andũ ta 20,000 irio, arĩa family ta 20,000, na nĩ twamũkĩrĩte ũteithio mũingĩ mũno. Gavana aroria andũ a wendi mwega mathiĩ na mbere kũruta ũteithio kũrĩ aikari nginyagia rĩrĩa makahota kwĩhe irio. Arĩa othe nao maratũhoete ũteithio magerie maumĩre, nĩ tũheanĩte account number tũkauga nĩ Cooperative Bank Nyeri Famine Relief Fund. Mũndũ ũngĩkorwo na kĩndũ gĩake aheane. Makĩria no wega gũcokia ngatho kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere gũtũhe mbeca oro na irio. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene. Na tũgĩcokereria kumĩria gĩcanjama igoti-inĩ, wakiri akĩhũra mũthitangwo ũregete kũrera mwana wake. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 495,000. Joska, thogora nĩ 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Priyanka ndarĩ na mahĩtia. Please njĩtĩkie rita rĩmwe tu. Haha ti ũhoro wa gũgwĩtĩkia, no nĩ gũthingata gĩtĩo gĩa Priyanka. Ndaingatwo. Nũ akũingata? Nyina Njoroge. Nĩkĩ? Ona ndarareka ndĩmũtarĩrie. Muma kũ? Ũrakira nĩkĩ? Karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Haiso Properties Limited no tũragũtangathĩra Lanet Oasis Nakuru City. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na ciĩ mita 500 tu kuma rami-inĩ. Lanet Oasis kwĩna maĩ na thitima, barabara cia maram na nĩ iriganĩtie na Anesta Boys. Ũgitĩri naguo nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Buroti ya 50 by 100 tũrakwenderia 1.6 million shillings na rĩrĩ nĩrĩo rĩtana rĩa mũthia na thogora ũyũ. Tũcerere wabici citũ International House ngoroba ya kerĩ Mama Ngina Street Nairobi kana Tower 1 Building ngoroba ya gatatũ Nakuru City. Ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Lanet kũrĩ namba 21404. Haiso Properties Limited, a culture of trust. Anjia gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Tibbs College Thika. Tũtongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera, nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩgũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Tibbs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Top Care Laws Kenya ĩrĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wendia wa buroti na ũheani wa title deed, na noyo kambuni ĩrĩa tũgwĩtakagĩria warĩha 100,000 wake hau hau. Oh yes, ũguo nĩguo kũrĩ. Amu thutha wa kwendia Juja phase 1, 2, 3 nginyagia phase 34, gũkũ tũrĩ nĩ phase 35. Mũgũnda ũyũ tũgwĩkĩrĩire perimeter fence, nayo gate nĩyo ĩno. Naguo cogora rĩ, nĩ gũtinangia, gũtinangia nginyagia 495,000 only. Tũcerere Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Jabe, a girl Toto. A Toto of total beauty. Atotina. Queen of the Nile. Eh, the epitome of smiles. Jaber, I saw your message. Let me ask, do you like avocados? See you come over, we cado. Asile unabonga mingi. Ni Airtel Omera. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial star 334 hash to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Keno nĩyo taũni ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno na nĩyo gateway to Mount Kenya region na nĩ ĩratuirwo municipality, na nĩkĩo Samima Investments Limited tũkũreheire Samima Rice Garden phase 1 ĩrĩa ĩrĩ 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway ũingĩrĩire Bishop Mahia-inĩ o wahĩtũka St Michael Girls, na nĩ 45 minutes only kuma Nairobi CBD. Twĩna commercial na residential na kwĩna utilities ciothe, na hau neighborhood harakwo university na thibitarĩ. 50 by 100 tũrendia 899,000 only na taito ciĩ metha-inĩ. Upendeni mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ wa November. Tũcerere Keno Town, Mobi House ngoroba ya mbere. Thimũ nĩ 0720888811. Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. Orĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere. Bamĩrĩ ya mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 nĩretha kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa kũrerĩkana oragirwo nĩ maabithaa a borithi mũthenya wena ũtukũ kiumia gĩkĩ akiuma wĩra. Njambi wa Njaũ nĩwe ũharĩirie riboti ĩyo. Aciari a George Kimani, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa ũrarathirwo nĩ maabithaa a borithi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũra mũngũrũrio taũni-inĩ ya Thika, maretha kĩhoto kĩa mwana wao. Kũratuĩka atĩ Kimani akĩrathwo ararĩ na andũ angĩ erĩ, ũmwe wao arahota kũra no ũmwe aranyitwo. Thutha wa kũmũratha guoko na gĩthũri, maabithaa a borithi no maratwarire mwĩrĩ wake mocarĩ. Kũraga mwana wakwa maramũragĩire tũhũ mũtheri tondũ hatikĩrĩ kĩndũ maramũnyitire tikĩ kana cirahona ĩrĩkũ maki. Kũngĩkinya ũmwe nĩwe ũrarathirwo ũmwe ndanarathwo nĩ aranyitirwo rĩ, na wathiĩ OB-inĩ nginya ona matiandĩkithĩtie statement ya mũndũ ũcio. Maureen Wanjiru ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na Kimani augĩte atĩ arahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ atoĩ na kwĩrwo agacarie mũrũ wa nyina harĩa ararathĩirwo nĩ borithi, na thutha wa gũkinya hau agĩkora mwĩrĩ wa Kimani nĩ mweherie. Nĩgetha ahũrwo rithathi ya gĩthũri rĩ, ngari cia borithi irokire iramũkora arũgamĩte haha na nduthi, ciamũkora irũgamĩte haha na nduthi rĩ, na tondũ nĩ kwenda arenda kwĩgarũra mathi kũrĩa marathiĩ tondũ nĩ kũinũka marainũkaga marumĩte wĩra-inĩ. So hĩndĩ ĩrĩa athire kũgarũra na athire kũgarũra nduthi rĩ, thigari marecia nĩ kũra arora, no we nĩ aracarendire, na hĩndĩ ĩrĩa aracarendire rĩ, nĩguo mamũringire rithathi ya gĩthũri. Akĩaria na andĩki a mohoro, mũnini wa komishona wa borithi Mbogo Mathioya augĩte atĩ Kimani ararĩ ũmwe wa andũ atatũ arĩa makoretwo makĩhahithia mũingĩ wa Thika. Kutoka hapo nao walikuwa wameimba simu nne, mmoja alikuwa kuja pia kutaka kukata askari, tukaweza pia kukabiliana nao vilivyo. Mmoja ako hospitali, mmoja ule alikuwa na pikipiki aliweza kutoroka, na mmoja pia hakuweza kufika hospitali akawa ameaga njiani. Matũra ma Kĩandutu, Matharau na Gacagi makoretwo makĩgwetanio na ũhagũku wa ũgitĩri. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Ngatho nyingĩ mũno Njambi. Reke tũguthũke rĩu nyingĩ rĩngĩ o kũrĩa magoti-inĩ kũrĩa gũtumũkĩte gĩcanjama igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi thutha wa wakiri kũhũra mwonjoria ũmwe ũrĩa ũrathitangĩtwo nĩ ũrĩa warĩ mũtumia wake akĩenda arũgamĩrĩre mabataro ma mwana wao. Marĩ nja wa igoti nĩguo wakiri Robert Asembo ũrĩa ũrarũgamĩrĩra mũtumia ũyũ aroneka akĩhũra mwonjoria ũyũ ngundi thutha wa njokanĩrio ya mĩario. Kũrerĩkana mwonjoria na mũtumia ũyũ mahikanĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 20 no magĩtigana kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Mũtumia ũyũ arenda kũrĩhwo ciringi 600,000 cirĩ mbeca cia kũrũmbũiya mwana wao. In the prevailing circumstances, yeah. Na tũgĩcokereria ndereti-inĩ ya Ndurumeni tũraterete na Dr. Stephen Gachie, mũtaramu wa maũndũ ma ũkũria. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 495,000. Joska, thogora nĩ 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndumeni. Mũgeni witũ Dr. Stephen Gachie nĩ arĩkĩtie gũkinya. Karibu sana, tũtiĩrĩgaine. Thikũ nyingĩ. No ndakiona mwathani no akũmenyereire. Ngai no arathiĩ na mbere na gũtũrora. Nĩ mwega hingo ciothe. Na nĩ kũrakiura. One of the key assumption nĩ atĩ irio nĩ ikũgĩa raithi nĩ atĩ nĩ gũkura. Koguo no tũkiuge the assumption is holding. Nĩguo tugaga tukiaria ũhoro wa economy. Atĩ the exogenous variable kana factor ĩrĩa tũtarĩ na control nĩ kũraura, koguo nĩ gũgĩthiĩ kũhota gũthiĩ ũrĩa kũragĩtanywo. Yes, na ndĩna ngeithi nyingĩ mũno ndona ngwĩciria andũ marĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩrora. Koguo tũgeithie arori othe a Inoro TV. Harĩ mũthuri ndona wĩtagwo Mwangi wa Glorious Bookshop Nyeri. Thank you. Harĩ cibũ wa gwitũ hakuhĩ gwitũ mũkũyũ wĩtagwo Mathu. Na mũthuri wĩtagwo Edward Mwethera Karoki. Rĩu ingĩaga gũkinya icio no njage gwakĩinũka rĩrĩa ngagĩthiĩ gwitũ Nyeri. Wahota gũkanarũgamia ũrie tũtũmaga ngeithi ndũkinyagia kĩrĩa kĩngĩrehe thiirĩ. Asante sana. Yes. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 ona gwĩtĩkĩra gũka hwaĩ-inĩ ũmũthĩ gũkorwo tũkĩaranĩria. Nĩ twakorwo tũkĩaria ũhoro wa Hustler Fund na ũmũthĩ uma mũthenya wa gatatũ wa gũkorwo andũ makĩũngania mawoni kĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler Fund kĩrĩa thirikari ĩrakiuga by mweri ũyũ ũngĩ ũkĩte. Kĩambĩrĩria kĩa Dithemba nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria mbeca icio. No mbeca ici ngwĩciria andũ nĩ maracietereire mũno na andũ magakorwo mena meciria maingĩ mũno. Tũraigua andũ magĩciria mbeca ici irĩtũmagwo thimũ-inĩ yao, angĩ mageciria rĩu nĩ mbeca hihi o thutha wa mweri ciũkaga kũrĩ o. No President William Ruto nĩ araugire gũtirĩ ranji ya burĩ, no nginyagia mbeca ici cikorwo igĩkĩrĩhĩrwo 8%, gĩcunjĩ kĩa 8%. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ Hustler Fund, atĩ kuma ciringi 500 nginya ciringi 50,000. Gwĩciria ateti maugaga mekaga siasa in poetry no gacoka makagovern in prose. Koguo nĩ kuga kaingĩ maũndũ marĩa twĩragwo hĩndĩ ya kura nĩ magacokaga magacenjia, tondũ no mwaka matho makĩrũmĩrĩrwo. Na rĩmwe nĩ twarora Hustler Fund, ngeciria kinya andũ arĩa hihi mara approach those regulations makariganĩrwo Hustler Fund nĩ strategy ĩmwe ya ũkũria wa economy through the bottom up model. Koguo ndĩrĩ ti standalone, na kĩambĩrĩria kĩa Hustler Fund yabatire kana yatanya gũkorwo ĩrĩ very an innovation, disruptive innovation, kũhe kĩndũ gĩtagwo inclusivity nĩgetha andũ mahote gũkinyĩra mbeca, kana rĩrĩa tũkiuga na economy, credit deepening, atĩ mũndũ wothe, especially arĩa tugaga eye level. Eye level nĩ harĩa the bottom of pyramid, atĩ mũndũ ũcio wothe ũtangĩrathire bengi commercial tondũ ndarĩ na collateral, atĩ no aheo loan. Koguo andũ acio othe na makĩria mirioni 10 nĩguo ĩtanyĩte, na nĩyo mama mboga kana tugaga small and micro enterprises, biacara iria nini, mũndũ wendaga ciringi 1,000 nĩgetha ambĩrĩrie biacara. For example, he mũndũ ũrenda tray ĩmwe ya matumbĩ na mũkebe wa makara na gatroli acamũkie matumbĩ enderie andũ. Koguo nĩ kuma hau kinya hihi maximum 50,000. Na nguga rĩmwe nĩ, I think also regulation nĩ ikwenda nĩ tugaga tũgĩe na operational definition. Hustler Fund nĩ kĩ, kana hustler no, nĩgetha andũ othe arĩa marĩ within that group makamenya nĩ ithuĩ, tondũ rĩmwe nĩ waigua andũ makiuga 500 nĩ manini, 50,000 nĩ nini. Ĩrĩa ĩngĩ strategy ĩngĩ yarĩ ho, ngwĩciria nĩguo njugire it's one of the strategy, nĩ atĩ thirikari ĩtige gũkomba kuma domestic market nĩgetha ĩtige gwĩka kĩndũ ĩtaga crowding effect, nĩgetha kinya mũndũ ũngĩ ũrĩ biacara nene nene no athiĩ bengi na aheo mbeca. Koguo Hustler Fund ĩratanya tũbiacara, biacara nini, small and macro and sometimes medium, na nĩ andũ arĩa marĩ informal sector more than mirioni 10, na kinya mũndũ wĩna startup innovation, mũndũ ũrenda ku accelerate, na kinya mũndũ wĩna digital economy. Koguo ngwĩciria regulation icio no mwaka na ndona gũkĩna public participation na wathikĩrĩria andũ mena ciũria nyingĩ mũno makĩenda kũmenya ĩkũheanwo atĩa. Ta Mombatha nĩ ndona andũ makĩũria atĩrĩrĩ, atumia makiuga nĩ tũretereire Hustler Fund ĩno, nĩ tũretereire mũno mbeca ici ciũke. No wacirora ũkarigwo, ũrore Hustler Fund, ũcoke ũrore Uwezo Fund, ũcoke ũrore kĩndũ gĩgwĩtwo Youth Fund, ũrore nginya mbeca iria iheagwo atumia, ũtiganu nĩ kĩ? Tiga tu atĩ ĩno nĩ Hustler, nĩ rĩtwa rĩetwo, no ũtiganu wa mbeca ici nĩ kĩ? Nĩguo ndauga ngwĩciria andũ arĩa marathondekire hihi regulation mararĩ na ihenya, tondũ ũngĩrora nĩ ikuhanĩrĩirie mũno. Na nĩguo ndauga ũngĩrora Hustler Fund, for me ndĩreciria ĩna kĩongo ũngĩtua kũmĩ describe, ĩna kĩongo kĩa mũndũ wĩtagwo Akejo or angel capitalist kana angel investor. Nĩ mũndũ ũrĩa ũkaga agakũhe mbeca ũthiĩ wonjorithie. Ĩgakorwo gacoka kauga ĩgakorwo na mwĩrĩ wa benevolent fund, atĩ mbeca ihana tarĩ kũheo ũthiĩ ũrutithie wĩra, na ĩkagĩa na magũrũ na moko ma social entrepreneur. Andũ arĩa marathondekire korwo nĩ mena that in mind, ndĩngĩhanana, tondũ bata mũnene wa Hustler Fund yarĩ kũ disrupt the traditional credit market na kũ disrupt maũndũ marĩa mongĩ mekĩtwo, Youth Fund, Uwezo Fund, Women Fund, nĩgetha ĩkorwo ĩ different. No ũngĩrora regulation icio nĩ ikuhanĩrĩirie mũno na ĩngĩtũmĩrwo mũno harĩ Hustler Fund, maybe no age gũtuĩka successful, tondũ no mũhaka twĩyũrie atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire Youth Fund ĩage gũtuĩka successful, Women Fund yagĩrĩire gũtuĩka successful nĩkĩ? Na kaingĩ nĩ tugaga na andũ arĩa makĩaragia rũthiomo nĩ tũĩ harĩ model twĩtaga Rwathia model. Rwathia model nĩ andũ nĩ athuri arĩa macemanagia, magoka na ngurubu, makambĩrĩria. Nĩ yathirire tondũ kinya economy na maũndũ marĩa tũreka nĩ macenjetie mũno nĩ ũndũ wa kinya technology. For example, regulation icio wacirora rĩ, nĩ ikwenda ikorwo cirĩ na stratification. Ĩ mwanake na mũirĩtu ũraumire university na ũrenda kwambĩrĩria content harĩ TikTok, arenda gũthiĩ kũgũra kamera, so ũngĩkĩmwĩra athiĩ oke na business plan kana oke na guarantor, ona o matira understand the value proposition kana benefit ĩrĩa aratũhe ta agũri a product yake. Koguo ngeciria tondũ kwĩna public participation, no mũhaka tũrore regulation icio, tondũ regulation icio nĩ njega no irĩ still in the traditional thinking ya funds iria ingĩ. Koguo Hustler Fund yabatairwo ĩbatairwo gũkorwo ĩrĩ so different, tondũ ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrenda ciringi 500 rĩ, ndũngĩmwĩra athiĩ oke na business plan ya biacara. Ona ũrenda ngiri 50 maybe, kĩrĩa twĩkaga nĩ kuga tũmwĩraga athiĩ oke na business canvas. Business canvas nĩ kuga atĩrĩ, customer aku nĩ arĩkũ, ũkũmona atĩa, ũrenda mbeca cigana, mahũthĩro maku nĩ maku maigana, your value proposition nĩ kĩ. Hihi ngeciria through public participation, hihi ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria mũno nĩ atĩ nĩ ũhũthũ tũgĩe na certification atĩ nĩ wa train andũ acio marenda mbeca icio, no nĩ wamahe certificate kuga nĩ mara understand kĩrĩa marathiĩ kũhũra biacara, gũkĩra kũmetia business plan. To business plan rĩ, most of the time thikũ ici andũ matuĩkire lazy na magĩtuĩka crafty, nĩ copy and paste. Koguo ti kuga tondũ nĩ warehe business plan nĩ ũĩ ũrĩa ũrenda gwĩka, na ĩngĩkorwo ĩrahũthĩrwo tarĩ compliance ĩtũrĩa ũrakĩ wĩragwo ũke na good conduct, wamĩrehe nĩ ũndũ wa compliance. Na Hustler Fund, the end ti kũhe andũ mbeca, na nĩho tũngĩgwĩra the end nĩ kũtũma andũ ma access credit nĩgetha tũgĩe na enterprises. Koguo success ya thirikari ndĩgakorwo mbeca iria maheanĩte, igakorwo enterprises iria sustainable na irathiĩ na mbere. No tũngĩrora, tondũ regulation icio irongoreirie ũheani wa mbeca, koguo no mwaka hihi magĩthiĩ to the next step, matuhe the implementation framework na tukamenya atĩa nĩ twakinyire kũrĩa twendaga gũthiĩ. Koguo hau no hingiuga, warora regulation icio, ũgacoka ũkauga regulation icio nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, distribution nĩ through bengi, na no wega. However, andũ arĩa sometime maccusagwo gũtũma ku exclude andũ kana that group kana cohort no mabengi. Rĩmwe nĩ meragwo bengi nĩcio ci excludaga andũ maya gũtuĩka inclusive na credit, tondũ ũngĩthiĩ bengi ũtarĩ na collateral ndũngĩheo. Magacoka regulation ikauga no magathiĩ ma distribute, na mangĩgakorwo na mbeca ciao no ma match maheanĩrie hamwe. Koguo he most likely bengi yahota gũkĩendia product yao. Okay, no yendie product yao to marĩ biacara-inĩ. Number two, no mwaka bengi icenjie mindset from the commercial makĩheana the Hustler Fund to almost angel investor, tondũ ũraheana mbeca cia mũndũ wa gũka kwĩra niĩ ndĩna startup, ndiambĩrĩirie no ndĩna idea. So koguo no mwaka kwena mũbango nĩ tũkahota ku incubate that idea kana tũkũheo biacara iria ciĩkuo. Still kũrĩ mũndũ wĩna agro processing, akũingĩra atĩa? Kũrĩ cottage industry, akũingĩra atĩa? Koguo ũrĩa ikũheanwo regulation icio no mũhaka irorwo mũno kana ikuhana o ta Youth Fund kana Women Fund, the Uwezo. Ngeciria through the public participation Feedback icio hihi nĩ igũthikĩrĩrio. Andũ aingĩ ta rĩu haha nĩ ndona andũ makiuga atĩrĩrĩ, niĩ thĩinĩ wa thimũ nĩ ngũhota gũkitina ciringi 30,000 thĩinĩ wa thimũ njikarĩte o harĩa ndĩ, na ndiratinda ngĩara raini kana ngĩtio maũndũ mangĩ maingĩ ma kũũrio ndĩrenda kũhũra biacara ĩrĩkũ. Ngĩrĩkia nĩ hotaga gũkorwo njoketie mbeca ici ngĩrĩkia maũndũ makwa. With this day and age, ta rĩu ũyũ arauga e thimũ-inĩ tu yake hau gĩtĩ-inĩ mũciĩ no nĩ ekũhota kũingĩra mitandao-inĩ ĩno gũkũ tondũ nĩ kũragĩkombithanio mbeca na agucie ciringi 30,000 athiĩ arute wĩra wake agũre matumbĩ wa ngiri harĩa rũciũ rũcinĩ aonjorithie na anjie gũcokia mbeca ciake. Rĩciria rĩa ũrĩa ũrecirĩtie atĩ no nginyagia ciringi 50,000 mũndũ oke na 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 kĩndũ gĩgwĩtwo business idea, rĩciria rĩrĩ rĩa mũndũ gũtuĩka atĩ rĩu twĩ digital era atĩ mũndũ ũngĩ access mbeca ici rĩ, ũkĩrora nĩ atĩa magĩrĩirwo nĩ gũcenjia model ĩno, tondũ ti ũndũ mũru ũgĩkorwo nĩ nguoya ciringi ici 50,000 na ngũre stoko, no angĩkorwo nĩ ngũhota ndirĩ na maũndũ maya ma gũkorwo atĩ no nginyagia njare raini, no nginyagia heane business model yakwa na business idea yakwa. Nĩguo ndĩrauga no mwaka regulation icio ti progressive kana iri on the tradition, tondũ kĩndũ kĩamenywo mbeca nĩ mbeca cia thirikari na no mwaka ikorwo na public management process cikũmanĩjwo atĩa tondũ nĩ cia mũingĩ. Ngauga gwĩciria through the public participation icio nĩcio feedback iria igũka atĩ model ya distribution nĩ fraud. Tondũ tũrathiĩ nĩ tũragĩa na tũkĩgeria gwĩkĩra efficiencies tũkekĩra bureaucracy, tondũ ũgũthiĩ bengi ũthiĩ na guarantor ana your relative, okay, one of the proposal, ũcoke ũthiĩ uge ũikaraga kũ, ũcoke ũthiĩ ũtware business plan kuma hau, P number, that's okay, na kinya certificate ya thigari. Koguo o ũguo auga no mwaka bandi ĩno tondũ ũrĩa yendagio ĩroka kũ disrupt kana kũhe inclusivity atĩ we mũhũri wa biacara mũnini o harĩa ũrĩ nĩ ũkũ access mbeca ciaku nĩgetha weherie the middleman, mũndũ ũroka agakwĩra oya mbeca kĩroko ũcokie hwaĩ-inĩ na interest nĩ njega 8%. Ngwĩciria nĩyo the best in the market. 8%. However, ĩyo nĩ njega, that's a pull factor, no nĩ kũrĩ na iria tũragĩta the push factor iria ĩratũma mwanake kana mũirĩtu kana mũndũ the hustler ũngĩona tarĩ tedious gũthiĩ gũkomba mbeca icio. O ũcio wauga no mwaka tũhũthĩre harĩ regulation nĩ maugĩte nĩ makũhũthĩra the existing maybe mobile or technological platforms, but ndũngĩhũthĩra the technological platforms angĩkorwo hena process ĩngĩ rigorous, tondũ nĩ kuga warĩkia process ĩyo rĩ nĩrĩo ũkũheo mbeca. Ũguo no mwaka matinke marore process ĩyo ũrĩa andũ makũheo mbeca kana ũrĩa hustler akũheo mbeca, tondũ kũrĩ mũndũ ũkuona biacara ũtangĩhota kuga yoka thaa ici, koguo arenda mbeca thaa icio nĩgetha akĩmĩke, tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtaga strategic window. A window ĩra ĩhingũkĩte no ĩthiaga ĩkĩhingaga, koguo by the time hihi ũkĩgĩra mbeca rĩ, the opportunity is gone. Opportunity yorire. Ĩ be tũkũ define atĩa hustler no ũyũ? Ta rĩu niĩ ndĩ hustler na kivyangu ĩ maũndũ-inĩ marĩa ndĩreka nake he ũngĩ nyingĩ ũiga igũrũ rĩakwa no nake no hustler kivyake. Tũkũ define atĩa? Tondũ ona mawoni makĩũrio ũmũthĩ ndaigua mũtumia Mombatha akiuga twenda kũmenya hustler no na twenda kũmenya atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta ikundi cia atumia rĩ, tũtingĩcokanĩrĩra atumia 10 tũke kuoya ciringi 50,000. Mekũ define atĩa hustler no? Well, hustler ti mũthĩni, hustler ti mũthĩni. Definition ya hustler nĩ mũndũ ũrokĩra kĩroko agekĩra bidii na maũndũ ũrĩa areka na agakĩona kĩndũ. No ũngĩmĩrora from perspective ya the model, bottom up model ĩra define, na nĩguo tugire no mũhaka andũ aya bandi magĩe na operational definition na nĩyo tũrageria kũgĩa. Tondũ tũragĩa operational definition ya kuga atĩrĩ, within this hihi wĩna kabi wĩna biacara nini, small and macro, micro. Micro. Ĩ tũruga mũndũ ũrĩa ũrĩ bottom of the pyramid, ũrĩa ũtarahota ku access loan harĩ the mainstream financial institution, nĩyo tũrauga probably nĩyo makauga nĩyo operational definition. Na operational definition rĩ, nĩ kuga within this far tũra define our hustler ũũ. Nĩguo ndauga no mũhaka ĩrorwo kũringana na biacara ĩrĩa ũraruta. No magakiuga na nĩkĩo harorio kĩũria ningĩ nĩ ĩraheanwo through cooperatives. Naguo no mũhaka tũrore mindset cia cooperative citũ rĩ ihana atĩa. Some of them very inefficient. Koguo mbere ya tũheanĩte no mũhaka tuge our definition, our operational definition ya cooperative rĩ, mindset yao ihana ũũ no no no. Nayo sacco rĩ ĩheanaga ũũ no, tondũ no makorwo makĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa mekaga, no this fund ĩrakorwo ũrĩa ĩrenda gũkinyĩra andũ nĩ ũndũ different. Koguo nĩkĩo ndauga the operational definition of a hustler within the context ya the fund no mũhaka ĩdefinwo, nĩgetha andũ othe makorwo makĩmenya niĩ ndĩ hustler. No ũrĩa fund ĩrauga atĩrĩrĩ, tũrahe mũndũ ũrenda kuma 500 kinya 50,000 for a start, tondũ nĩ gũkũra, nĩ gũkũgĩa na interest accruing kũrĩ andũ memba arĩa marakĩenda magũkĩhũrithia biacara. Na hihi mũndũ waheirwo agĩtuĩka successful rĩ, most likely ndagacoka kũgĩra mbeca ingĩ, arĩthiaga kũrĩha. Kũrĩ andũ angĩ magũka, andũ a wendi mwega, moke mongerere kĩgĩna kĩu. Gĩngĩkĩongerereka rĩ, hihi nĩ gĩkauma kuma ngiri 50 kinya 100,000, 200,000. O acio makambĩrĩria biacara rĩ, nĩ magacoka rĩngĩ mauge atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda ku accelerate my business. Koguo nĩ ndahetwo ngiri 20, ũmũthĩ ndĩrenda ngiri 70. So ngwĩciria the phase ya mbere is more of piloting. No mũhaka tũra marani mistakes ciao, learned lessons icio na magwĩka atĩa going forward. No agithio mũno nĩ Charles Kibinda, akauga, "Hi Mike, please ũria ndagĩtarĩ Gaciĩ atarĩrie andũ wega repercussions for default of payment." Akauga andũ aingĩ moyaga mbeca makoya na magathiĩ kũrĩa ikeno, makaga kũ-invest na gũcokia. Gũgakorwo kũhana atĩa ũhoro wa gũkorwo, tondũ ndaiguire ona president auga dawa ya deni ni kulipa, no nginyagia mũndũ arĩhe mbeca ici. No nĩ ũkuona mũndũ nĩ oya, na especially mbeũ njĩthĩ, ngiri 50 aingĩrĩte, nĩho moranagia uko na form, form ni gani? Ũgakora mũndũ ũyũ ndana invest ona maũndũ marĩa kwendaga gwĩka ndaneka, tondũ rĩu kĩgĩna kĩ thimũ-inĩ yake nĩ aciona. Repercussions kana andũ aya defaulters haha naho atĩa? Okay, the holding assumption nĩ atĩ mũndũ wothe nĩ agũkomba na arĩhe, no tiguo ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũrĩ wa ma. Koguo harĩ fund yothe no mũhaka harĩ na the risk factor na analysis, na no mũhaka harĩ portion, maybe no makiuge 80% rule of the thumb. Tiguo makiugĩte, nĩguo 80% hihi nĩ magakĩrĩha. Ũrĩa mekĩte nĩ hakĩrĩ na regulation kuga atĩrĩrĩ, warĩha thutha akorwo ũtakorwo ũrĩhĩte thutha wa mĩeri 6, mbeca nĩ ikagĩrwo. However, wahota wakĩgĩra mbeca mũndũ ũtakĩrĩ. Koguo no mũhaka tũgĩe na nĩguo tugire ti mbeca. The success ya Hustler Fund ti kũheana mbeca, nĩ enterprises iria igũkorwo i sustainable na ciandĩke andũ mawĩra. Harĩ na component ĩmwe njega mũno ya Hustler Fund ĩngĩtũma mũndũ oe mbeca age gũthiĩ kũrĩa nore, tondũ Hustler Fund ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ĩrageria gwĩkĩra the saving culture. Ĩkauga wathiĩ wahũra biacara, ũthiĩ ũsave ciringi ĩmwe, ciringi ĩmwe, I mean ciringi 2, tũrĩkũheaga 1. So the ratio is 2 is to 1. Ũngĩsave ciringi ngiri 20, thirikari ĩgoka ĩkũhe ngiri ingĩ 10. So ĩyo no tũkĩmĩte the pull factor, kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ age gũthiĩ oe mbeca age Athiĩ kũgũra. Ikeno, ĩĩ. Tondũ hena the benefit, ũngĩka cost and benefit analysis, the benefit nĩ nene mũno harĩ kũhũra biacara na kũrĩha na gũsave, tondũ ũngĩheo ngiri 50 rĩ, ũhũre biacara. Ũsave ngiri ingĩ 50 rĩ, thirikari nĩ ĩgakuongerera ngiri 25 within the fund. So maybe that component no ĩ mitigate kana no ĩgirĩrĩrie mũndũ ũngĩciria oe mbeca athiĩ akare. Gũtikaga nĩ hakĩrĩ cost ya recovery na nĩ kũrĩ imwe igĩtagwo bad debts. No significantly maybe a good number, tondũ ĩrahe mũndũ wĩna biacara, mũndũ ũramenete agũthiĩ gwĩka. Hatikaga like any other fund, na nĩkĩo ũigua andũ marĩ ona CRB, tondũ mũndũ nĩ oire mbeca nake akũrĩha kana akĩrĩ igoti-inĩ agĩtio kana agĩtahwo. Koguo the assumption is tondũ bengi, I mean, tondũ fund ĩyo ĩna component ya saving is a pull factor, kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ oe mbeca icio athiĩ ahũre biacara, kĩrĩa kĩnini ũgũsave nĩ ũkuongererwo. Ke tũcoke haha saving culture. Yes. Na at the same time twarĩrĩrie ũhoro wa ngombo. Kũrerĩkana Kenya rũcinĩ rũmwe andũ magĩũkĩra ũguo nĩ gũkoragwo gũkombetwo makĩria ma birioni ta 3 ũguo. Andũ magĩũkĩra rũcinĩ rũmwe ũũ, mbeca iria ciothe ikombetwo, kana nĩ Fuliza, kana nĩ ndũ, kana nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩ gũkoretwo nĩ kũrakorwo gũkombetwo makĩria ma ciringi birioni 3. The debt culture ĩno ya gũkomba nĩ culture njega thĩinĩ wa bũrũri, na the saving mentality atĩ no nginyagia tũtikarĩe mbeũ, ndagucia ici tingagucia ngĩtwaraga mwena ũyũ ũngĩ, tondũ saving culture nayo nĩ ĩronekana atĩ ĩtarĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Okay. Gũkomba ti kũũru na gũtirĩ mũndũ ũtakomba akinyere biacara-inĩ. Tugaga thĩna nĩ wakomba wathiĩ gwĩka atĩa na mbeca icio, na tugaga ũngĩkomba ũthiĩ ũgũre thuti, Mike, hau ndũnateithĩka tondũ hatikĩrĩ kĩndũ wakĩona harĩ mbeca icio. Gũkomba ti kũũru, gũkũringana wathiĩ gwĩka atĩa na mbeca icio. Ona thirikari gũkomba ti kũũru, no tugaga thirikari gĩkomba ĩthiĩ ĩrĩhe recurring expenditure hena thĩna, tondũ ũgakĩruta kũ mbeca cia kũrĩha rũciũ. Koguo gũkomba ti kũũru, nĩ gũkũringana wakomba ũthiĩ weka atĩa nacio. However, mũkombere ũrĩa wĩkuo nĩ ũndũ wa kinya the cost of living. Amwe mũndũ nĩ arakomba nĩgetha ahote gũtwarithia mũtũrĩre, no korwo ũrakomba ũthiĩ wambĩrĩrie kabiacara, na especially ũngĩrora data ĩrĩa nyingĩ kinya even Fuliza, nĩ andũ aingĩ makorwo me biacara-inĩ. Atĩ mũndũ arakomba kĩroko, hwaĩ-inĩ akarĩha, but the interest ĩrĩa rate ĩrĩa warĩha ĩ igũrũ, na nĩyo gap ĩrĩa ĩmwe Hustler Fund yũkaga kũ-fill, that ũkombe mbeca ũrĩhe maybe na one digit interest rate. Saving culture, tugaga ũsavaga, gũsave nĩ matigari. Ũtonga matigari ma andũ. Kĩrĩa watigia nĩkĩo ũsavaga. Ũgakora andũ thikũ ici mbeca, income ĩrĩa ũrona kana revenue ĩrĩa ũrona nĩ nini gũkĩra mahũthĩra. Koguo hatirĩ gĩa gũgĩsave, gwĩcia nĩkĩo andũ matagĩsavaga. However, nĩ wega gũgĩsave tondũ ũragĩsave for the rainy day, no andũ aingĩ magaga gũsave tondũ ndũrahota, tondũ ndũrĩ na mbeca njiganu, na nĩkĩo thirikari ĩrageria kũmotivate mũndũ ũrĩa ũgũkorwo arĩ in Hustler Fund eke atĩa? Asave. Na ĩgacoka hena proposition kana proposal atĩ ũngĩrora mbeca iria ũsavaga through, tondũ saving either is through either pension kana NSSF, makauga ũngĩrora mbeca iria ũsavaga njega, hihi ũkĩinũka thutha wa mĩaka 30 wahota ũkaheo 160,000, ballpark figure. Ũngĩthiĩ kũrĩa mwĩ mũtona 160,000 akũu ti ũndũ ũrekĩte rĩu, no ũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Kwĩbanga nĩ gũkorwo kwĩna thĩna. Koguo hakĩgĩa na proposal na ngwĩciria na ĩgũthiĩ public participation atĩ we ũga save 6% of your salary, nake mũkwandĩki agakĩongerera, na nayo pension nayo o taguo, andũ ma encourage kinya mũndũ ũrĩ informal sector ahote gũsave. Nayo thirikari ikauga atĩrĩrĩ, ona thirikari ya itũ ya Kenya rĩ, na nĩ ũiguaga president agĩcokera akiuga atĩrĩrĩ, our saving nĩ the lowest within the region, tondũ tũsavaga less than 10 or 12% of the GDP. Na mbeca iria tũthiaga kũhoya China rĩ, ti cia China, nĩ cia andũ arĩa masavĩte China through their platform ta NSSF ya co-equivalent, nĩcio matũheaga. Aikari a kũu. Aikari a kũu masave mbeca ciao rĩ, the pensioners rĩ, mbeca icio nĩcio tũkombagĩrwo. Tũgakĩmarĩha na interest hakuhĩ ya 10%. Koguo mara-earn more kuma mbeca ciao. No gũkũ tũngĩ save NSSF-inĩ rĩ, kana the pension, nĩkĩo ũronire president akĩaria na andũ arĩa marũmagĩrĩra pension atĩ no tũkombage mbeca icio handũ ha gũtwara ndora nja, tuga save our foreign currency na volatility ya ciringi, tondũ tweheria pressure na tukahota na mũndũ ũcĩvĩte akona kanyamũ harĩ savings ciake. Koguo saving culture nĩ important. Ũngĩthiĩ Uganda, Rwanda, they are saving to the GDP no hakuhĩ nĩ kuma 15 to 20% of the GDP. Tukauga tũngĩkinyia almost 30% of our GDP gũsave Kenya, tũtingĩgathiĩ kũhoya mbeca na kũu nja. Tondũ nĩ mbeca citũ rĩu tũngĩkorwo twĩ nacio tũngĩhũthĩra kĩrĩa gĩtagwo the internal market. Tũrathiĩ NSSF magatũkombera, magaka barabara, pension trustee na arĩa magĩcĩvĩte nao mako infrastructure magaka, tũkamarĩha at 10%. Meaning ona tũgĩthiĩ kwendia our bonds, nĩ tũkũhota kuga thoko rĩu rĩ, ithuĩ tũraheana 10% tondũ twĩna mbeca nyingĩ internally. Na tweka ũguo rĩ, nĩ kuga atĩ kinya bengi ici nacio rĩ, mũndũ ũrĩ na biacara yake, tũgũcoka harĩa twarĩ 203, harĩa bengi mahũkaga loan, tondũ thirikari nĩ yehera gũkomba harĩ domestic market. Nĩ tweheria crowding effect, rĩu mbeca nĩ nyingĩ gũkĩra kombi. Koguo no ũgĩthire kĩrĩa magĩtaga retail credit. Nĩkĩ kĩgucagĩrĩria thirikari gũkomba thĩinĩ wa bũrũri gũkĩra gũthiĩ nja? Tondũ twarora, for example, ta model ya mũndũ ũgwĩtwo mũtigairĩ President Kibaki, model ĩno yake ya the Milton Keynes theory, ĩ ya kũ make sure atĩ andũ mena mbeca mĩhuko nĩguo ũhote nowe gũkomba gwake kwarĩ nja instead ya gũkorwo agĩkomba local domestic borrowing. Gũkomba nja, especially World Bank na arĩa angĩ unilateral organizations, nĩ makũheaga conditions, magakwĩra nĩgetha tũkũhe mbeca no mũhaka wĩke 1 2 3 4. No ũririkane na it is the structure adjustment programs iria ciarehire cost sharing mathibitarĩ, gũkĩrĩhaga university fees, tũmwerirwo nĩgetha tũmũhe mbeca hena condition. No mwathiĩ the commercial market, ĩyo ĩkĩrĩ biacara. Koguo nĩ kũrĩa mbeca ironeka na ihenya. Domestic tũgagĩkomba tondũ nĩ bengi citũ nĩ igũtũhe, na twathiĩ China, nakuo no tũkũheo tondũ gũtirĩ conditions. No twathiĩ aya angĩ, IMF na arĩa angĩ, nĩ magũtũhe conditions cia iria igũtũma tũkĩheo mbeca ciao. Na thĩna wa gũkopa domestic market nĩ kuga atĩrĩrĩ, bengi ugaga atĩrĩrĩ, thirikari no mũhaka ĩkarĩha the cost ya gũci kana management ya loan rũu nĩ nini mũno. Na ũngĩrora kinya returns cia mabengi maitũ, their profitability nĩ kuma ĩrĩa tũkĩmĩtaga interest income, atĩ mbeca iria nyingĩ marathondeka nĩ kuma na interest iria mararĩhia mbeca iria makombithĩtie thirikari. Ta budget ya mwaka 2022 2023, tutanyĩte hihi gũkomba birioni 585 kũrĩ bengi cia gũkũ. Tukiuge maybe a portion of it nĩ gũkĩhera rĩ birioni 300 iria president akiuge no mwaka cikĩhere. Koguo thirikari yakomba domestic market, tũtingĩona andũ ahũri a biacara matingĩheo mbeca, na nĩkĩo Hustler Fund tũgĩcokia harĩ yo nĩyo yoka kũ disrupt that, nĩgetha hakorwo hena mbeca, hakorwo hena innovative products, atĩ mũndũ no athiĩ akomberwo mbeca ciake, athiĩ ahũre biacara nayo. Thirikari ĩrĩa ĩriuma kũrĩ domestic borrowing, mũndũ ũngĩ wĩna biacara nene nene no acoke akombithio tondũ mbeca igakorwo irĩ nyingĩ. Ciũria nĩ ndona cikaingĩra nyingĩ mũno, tondũ andũ nĩ marenda gũthiĩ makĩmenyaga ũhoro wa fund ĩno. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Trocadero kuma kũrĩa Eldoret arauga, "Hi Mike, geithia ndagĩtarĩ, kĩgĩna kĩa Hustler kĩna age limit?" Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere. Agacoka akauga aingĩ arĩa me gĩcagi matirĩ nginya account kũu, nakuo gũgũkorwo kũhana atĩa? Hustler Fund ndĩrĩ na age limit, tondũ gũtirĩ hustler ũroragwo from aspect ya the age. No nĩgetha qualify no mũhaka ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka, according to the draft regulations, ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18. Na regulation nĩcio tũrauga nĩ ũndũ wa public participation feedback ĩrĩa makũgĩa nĩ makũrora, no nĩ ra propose mũndũ akorwo na account bengi ya KCB kana National Bank, ngwĩciria kũringana na the draft regulations cia the ministry. Ciũria no nyingĩ. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo ndereba mũgo kuma Kanjoro kũrĩa Subuki akoria ĩra ndagĩtarĩ Gaciĩ atũtarĩrie 8% nĩ kuga atĩa. Oh. 8% nĩ kuga wakomba mbeca ciaku nĩ anyuo, nĩ kuga wakomba 1000 rĩ, interest ĩrĩa ũkarĩha rĩ nĩ 8% ya 1000. Ndiuga nĩ ciringi 80. Nĩ ciringi 80 mwaka wothe. Koguo harĩ ciringi 80 rĩ, o mweri o mweri rĩ, hihi nĩ ũrĩkĩrĩhaga ciringi 15 kana 20 mwaka wothe, na ndĩreciria nĩ on reducing balance, atĩ o ũrĩa ũrakĩrĩha rĩ, o noguo ĩrathiĩ. No ĩgĩthiĩ hihi ĩrakigwo ti compounded balance. Ũguo nĩguo ĩrauga wakomba ciringi 50,000, 80% yacio, 8% yacio. 8% kĩndũ 4,000 na ciringi 80 ũguo. Ĩĩ, icio nĩcio igũtukanio cigũkĩra 54,000 ĩkĩgayanio na mwaka mũgima. Ĩmwe ĩkĩrĩ principal ĩrĩa wakĩheirwo na njoherera ĩrĩa ũrakĩrĩha ĩrĩ interest. Ĩĩ. Okay, nĩ ingĩenda tũthiĩ na mbere, Karo aranjĩra no nginyagia tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hau. No encourage andũ manjie kwĩbanga na gũkorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩno nĩ ũndũ wa kuoya mbeca ici. Ĩĩ, no mwaka mebange na ndĩma encourage also mathiĩ the public participation nĩgetha mauge mawoni mao, tondũ nĩmo magathiĩ marĩkĩrĩrie. Na njuge regulation imwe irĩ hau nĩ ikwenda ikĩrorwo objectively nĩgetha itigatuĩke cia kũgirĩrĩria mũndũ akĩone loan kana credit harĩ Hustler Fund, tondũ itanya rĩao, objective rĩao nĩ gũtũma andũ matuĩke financially inclusive kana credit deepening. Asanti. Mũndũ ũgwĩtwo Oburu Mũrĩithi, nĩ ndona kĩũria gĩaku. Aroria, "Please ask daktari about the voluntary NSSF savings to contribution. Will the 50% interest the president talked of cut across all range and amount saved?" 50%? And the 50% interest the president talked of cut across the range ya mbeca iria cigũkorwo cigĩcĩvwo. Oh, okay. Ngwĩciria regulation ĩgũkiuma ũrĩa andũ magũkĩ contribute to the NSS, tondũ the idea nĩ kũmobilize savings, tondũ is the best interest ya thirikari ithuothe tũngĩsave mbeca either on pension kana NSSF, nĩgetha ĩgoka ĩkona handũ ĩngĩkomba mbeca domestically raithi, na nĩgetha mbeca icio citigare o Kenya na mũndũ ũrĩa ũcĩvĩte akona kĩndũ. Asanti, asanti, nĩ ngatho nyingĩ mũno. Karo ndona akiuga no nginyagia tũthiĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ tũcokagia ngatho atĩ twagwĩta nĩ wona kanya ga gũka gũkorwo ũkĩerethera andũ aitũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na no tũgũthiĩ na mbere na gũcarania nawe ona tũgĩthiĩ na mbere na ũndũ wĩgiĩ ũkũria wa bũrũri. Asanti sana kũrĩ inyuĩ othe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Ciũria nĩ nyingĩ, ndagĩtarĩ. Ciũria ndona ciũria makĩria 753, tũtingĩhota gũgĩcokia ciothe, no nĩ matanya maitũ atĩ nĩ wataũkĩrwo Hustler Fund nĩ kuga atĩa, no igua ũrĩa ũrĩrĩhaga na maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. No ũndũ ũrĩa mũnene mũno ndagĩtarĩ Gacia akorwo akiuga ũhoro waguo nĩ atĩ please, waigua kwĩna public participation, thiĩ wĩikie mũhwa waku, thiĩ wĩikie mũgambo waku, tondũ hau macio nĩmo mawoni marĩa mekuoywo magũtigĩrĩra atĩ Hustler Fund ĩno nĩ yakinyĩra mũkenya o wothe. Asante sana. Tukinyirie hau, mũrarie thayũ, na tũgathiĩ na mbere na kũmũririkania please, nĩ kũraura ona.